aria maciango matikwenda aria baba muria horo na ireto baba muria gana ciana cia ngenge iratoire ithete ngoro kiugo wa saitani roho kakehingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩa gana ciana cia ngenge Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwa kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩa gana ciana cia ngenge ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩa gana ciana cia ngenge rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩa gana ciana cia ngenge gĩkĩ gĩgĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩa gana ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa kinya tene aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩa gana ciana cia ngenge aria baba mũrĩa horo na irĩtio baba mũrĩa gana ciana cia ngenge mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona
guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Gocwo mũno Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, ndĩna thayũ na ndĩna hinya wa Ngai, kwĩhoka Ngai mũno na kũmũtũrĩra na gũtua matua mega na marũmu, gũikara thĩinĩ kiugo kĩa Ngai. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ twĩ hamwe nawe mũno. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na nĩ njũĩ wĩna gĩkeno kĩa Ngai na wĩna hinya wa Ngai, na nĩkĩo ndĩrehoka nĩ tũgũtwarana hamwe nawe wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atinda akũmenyereire, na gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ gũkuona rĩngĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thayũ wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Nĩ tũtwaranĩte wega mũno ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na tũgatwarana wega mũno ũndũ ũrĩa tũkoretwo twĩ thĩinĩ waguo, nĩ tondũ wa ũrĩa bũrũri witũ ũkoretwo ũnyitĩtwo mĩgwate nĩ ahoi mĩhianano, nĩ ageri ngero, nĩ atunyani, nĩ aici, andũ ĩĩ, andũ matangĩteithũrĩkana. Na tondũ nĩwe Ngai athurĩte na akamũra ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩgetha ũkorwo ũgĩtunyũkithia bũrũri ũyũ moko-inĩ ma andũ arĩa ĩĩ na andũ ageri ngero, nĩkĩo tũkoretwo twĩ nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka ũndũ na Ngai nĩ ekũhotana. Wĩ karibu sana arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa mahoya, page ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka maũndũ mega. No tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, na no tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia, na nĩ ndĩramwĩrĩte ũmũthĩ nĩ tũkũheana direction, kana nĩ ngũmũhe direction ya mahoya. Kanũkora gaka nĩ karetia tondũ mũthenya ndiratinda ngĩkorwo na ndĩratinda ona ngĩruta wĩra mũritũ gũkĩra ũyũ.
no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Nĩ tũkũheana direction ya mahoya nĩ tondũ bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, wĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩgetha ũtatũ mũtheru ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ tũrabatarania kũgweta, nĩ kũrĩ na maũndũ tũrabatarania kuga, na nĩ kũrĩ na maũndũ tuonete tũbatiĩ kuga nĩ tuonete, na nĩ tuonete hinya na ũtugi wa Ngai. So Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ na tũkĩigua ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Nĩ wega gũkirĩrĩria, nĩ wega gũkindĩria, ona nĩ wega gweterera. Nĩ ngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ na rĩrĩa thitima ciaharagana, ona rĩrĩa macini ciaharagana, no mũmagĩrĩria na mũgakirĩrĩria. Gũkirĩrĩria kũu nĩ takuo mũndũ ũgwĩtwo Daudi aririe ũhoro wakuo, atĩ gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka na ndiagire kuona wega no tugi wa Jehova. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ nĩ mũkirĩrĩria, nĩ mwetagĩrĩra. Angĩ matiumaga mĩtambo-inĩ, matithengaga hau kana nĩ gũthũke kana nĩ gũikare atĩa, makiragĩrĩria biũ. Na angĩ matikoragwo na itherũ. Angĩ andũ arĩa meho mĩtambo-inĩ ĩno nĩ andũ makoragwo me very serious na mĩtambo ĩno, tondũ nĩ andũ makoragwo makĩmenya ti itherũ rĩho nĩ Ngai wa muoyo ũratungatwo, ti itherũ rĩho nĩ thamaki wa Ngai tũrarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, na tũtiũkĩte haha nĩgetha tũmenyekane, tũtiũkĩte haha nĩgetha tũrĩe na tũnyue, no tũkĩte haha gũthara ngoro iria ciĩ thĩna-inĩ na iria irĩ maruo-inĩ matiganĩte. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũtungata wa mahoya, na nĩ ũrakĩririkana harĩa tũratigĩire thĩinĩ wa Samueli wa 2:20 harĩa tũrakinyirie harĩa ũguo kĩanda kamũra-inĩ ga 21, na ngũhope nĩ ũcokerire maandĩko macio mangĩ mothe macio tũrathomire ihenya, na Ngai witũ nĩ njũĩ no agĩgwĩkĩte wega na nĩ ũgĩte na ũtaũku nĩ kũgerera roho-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ nĩwe mũrutani witũ. Hwaĩ-inĩ mwega, Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete na nĩ ngenagio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũrĩa mwendete Ngai, na hatirĩ nganja Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ ekũmũhotanĩra, Ngai twĩtĩkĩtie nĩ egũtũhotanĩra, Ngai twĩtĩkĩtie nĩ ekũhotanĩra nginya na arĩa marĩ aitũ, ona arĩa tũciaranĩirwo nao na ciana citũ, Ngai ũyũ nĩ ekũmahotanĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mwagĩrĩru. Namba itũ ya thimũ ya Theophilus TV nĩ 0799 211 211. Ũguo no ũgũthiĩ na mbere na kũhũra, na no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya, na ndũkambe kũhũra ndagĩka-inĩ ĩno itakũhete mwerekera kana theme ya mahoya marĩa twĩnamo, nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya. Nĩ kũrĩ na maũndũ matatũ ngwenda tũkorwo tũkĩgweta, na nĩ kũrĩ na maũndũ macio matatũ ngwenda tũkorwo tũkĩgweta, na Ngai nĩ egũtũteithia nĩgetha Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ kĩgongona kĩrĩa gĩtũnyitĩte mĩgwate nĩ ngũkũgwetera igongona ithatũ iria mĩnja iria itũnyitĩte mĩgwate na iria tũbatiĩ nĩ kũharagania hinya wacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo wona twaigua rwĩmbo rũrũ Jakubu ngombo ya Ngai, nĩ ũgwĩtĩkĩra ũkorwo wĩ mahoya-inĩ mũno, tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo rũrũ, wĩ harĩa ũrĩtĩkĩra kũhoya na wĩtĩkĩre atĩ nĩ tũgũtwaranĩrio nĩ Ngai, wĩtĩkĩre gũkenanĩrio geragio na akahotana, tondũ Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotanĩra na Ngai witũ nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Wona twarĩkia rwĩmbo rũrũ nĩ kũhoya ngũhoya therithie studio, therithie macini ciothe irĩ thĩinĩ wa studio, na tũtherithie rĩera rĩrĩ niĩ hamwe nawe, na ũkorwo nawe wĩ mahoya-inĩ rwĩmbo rũrũ rũgĩthiĩ na mbere, na nĩgetha hingũre ũhoro waku wa gũkorwo ũkĩhoya na thimũ kũgerera WhatsApp, ũngĩenda gũ Skype, ũngĩenda kũhũra audio, ũngĩenda kũhũra video, namba ĩyo ndakũhe 0799 211 211. Tondũ wona twatiriha ũhoro ũyũ kiumia gĩkĩ, nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa Ngai aharĩrĩirie, na tũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũkũrũga tũgwĩtĩkia Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũhotanaga na Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Nĩ ndĩrona andũ me karibu sana mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa fan page, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi. God bless you. Tũgĩthiĩ na mbere na rwĩmbo nĩgetha nyingĩre mahoya-inĩ, nawe ũcoke ndakwĩra ũhoithie, na ndũkwamba kũhoithia itakũhete mũtaratara wa igongona ithatũ iria ndĩrenda tũkorwo tũkĩdeal nacio hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũgitĩrĩtwo nĩ araika matu-inĩ, na tũteithĩtio nĩ ũũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Karibu sana, tũthiĩ na mbere na rwĩmbo.
kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ rwĩmbo rwega na Ngai akĩrathime Bishop witũ. Kwenda twambe tũingĩre ihoya-inĩ, na wona twaingĩra ihoya-inĩ nĩ ngũcoka ngũhe direction ũrĩa tũgwĩka na ngũhe theme na ngũhe kana ĩrĩa ĩtagwo theme nĩ ngũkũhe direction ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhoya. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai tũhoyaga nĩ tondũ nĩ atũiguaga, wĩ Ngai tũhoyaga nĩ tondũ nĩ acokagia mahoya. Twĩ moko-inĩ maku, nĩ ũrĩ hinya mũingĩ mũno we mũthamaki wa thamaki. Nĩ kũrĩ na maũndũ me thĩiniĩ mũno ũguũrĩtie kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, ũkonania no nĩ kũrĩ andũ arĩa makwendete na nĩ kũrĩ andũ arĩa umĩranĩtie ngoro nao nĩgetha mamenye na mataũkwo ũrĩa mabatiĩ nĩ gũikara thĩ ĩno na bũrũri ũyũ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩronera mũno we Ngai witũ. Ndeiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkũhoya wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria ona gũtũigua. Ngĩkũhoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũrĩ andũ aku na twĩ wĩra wa moko maku nĩ tondũ nĩwe ũtũmbĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũtukũ ũyũ nĩ ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo. Ndatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Internet ĩno ndamĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndeganĩte na mahinya na maroho marĩa mendaga kũgũithia na kũmomora. Ngetĩkia hinya wa thakame ya Jesu Kristo
uri ogitagira na uria wikiranaga hinya Ngai kigongona kiama wikire hinya studio no ogitire studio no ya Theophilus TV online na ngitikia Ngai kigongona kiama twini ni ukuhotana ngitikia Ngai kigongona kiama twini ni ugwika undu mweru ni ukwigocithia na ni ukwionania na ni tondu ni uritha muthamaki wa thamaki ni uguthamakira andu aku athuri na atumia na anake na iritu aria nene na aria nyinyi aria huthu na aria ritu ni ukumathamakira ni tondu wi Ngai ndeiga moko-ini maku ngikwira ni thengio we muriithi mwega ndeiga moko-ini maku ngikwira ni thengio we muheani munene ndeiga moko-ini maku ngikwira ni thengio we Ngai utacenjagia no tagarurukaga ngikwira witikire igongona riria turakurutira na andu aku aria mari mwena-ini wa Facebook aria mari mwena-ini wa YouTube Ngai kigongona kia madama hitha thakame-ini ya Jesu Kristo kiugo tukwaria na igongona tungiruta na undu tugwika leke Ngai kigongona kia mahinya waku wonekane iguru ria maundu mothe thayu na gikeno niwe uheanaga hinya na gikeno niwe wikiranaga na riu ngumonogoci-ini ciaku muthamaki wa thamaki studio no imoko-ini maku ona nie ndi moko-ini maku ngimenya bururi uyu niwe uguuritie no konania ni ugwatitwo migwate no ndire na hinya na ndire na ugi utangirekereria ugi kuma giti-ini gya thamaki Ngai kigongona kia matwini no utangirekereria uhotani kuma guoko-ini kuria kuri hinya tutingimenya ithuĩ na tutingitaukwo no ni thengio ni kuguuria migwate ria andu aku magwatitwo nayo ni thengio ni kuguuria makinya maria makinyitwo nigetha andu aku magwatwo migwate ni ndakuhoya Ngai kigongona kia matwini ni ndakuhoya Ngai kigongona gya uthingu na utheru ngiguthaitha witikire gututhara ona gutuhonokia itikira gutuiguirira tha ni tondu wi Ngai ona aria matahonokete aria marutaga magongona matangikugocithia wamahonokia na muimbura na muige Jesu ni mwathani no ngukena na ngugoce na ngwira ni wagiriire twiga moko-ini maku maundu-ini mothe tumenyete we niwe Ngai witu we niwe hinya witu we niwe muthamaki wa thamaki tondu ni thamakiire ngoro ici no geka maundu manene maundu mothe maria tugwika guku mwathani ndarekereria hinya wa roho mutheru kuri andu aya na ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo aya Ngai kigongona kia matwini aria tunyitanite nao mari mabururi-ini ma nanja na mari bururi-ini witu wa Kenya twendete muno ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndamatigithukania na mbara ciothe na uru wothe wa saitani na ndamatigithukania na cioho ciothe cia ndaimono ndamohora na ndoiga ni arathime na meguoko-ini gwaku kuria kuyuritwo ni tha ni ndiretikia Ngai kigongona kia matwini ni ukwigocithia ni tondu ni uri hinya ni ukwionania ni tondu ni uri tha ni uguthamaka ni tondu wi muthamaki ni ukuohorana ni tondu wi muohorani ritwa riaku rirotugira muno twarana na ithuĩ na wike maundu ma kugegania na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo mwathani itu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 wakorwo twi hau nawe njoera guoko na iguru uge amen nigetha nguone na tukorwo tukiri hamwe ndona Catherine Thuku akiuga amen ndona Jennifer Gikonyo akiuga amen amen na Ngai amurathime Jane Elizabeth Kiromo ndakuona Catherine Thuku ni ndakuona Jennifer Gikonyo no ndakuona Pascaline Muthaga ni ndakuona Sami Sani ni ndakuona Ngai amurathime muno nginya Dan Kaniboga no ndakuona ni Mutesi ni ndakuona Ngai amurathime na mwike maundu mega na ni wega guikara kiugo-ini kia Ngai George Thiongo ni wega guikara kiugo-ini kia Ngai Grace Dienhold ni wega guikara kiugo-ini kia Ngai Jane Koikai na ndirigite kunjariria Jane Koikai ndiramenya kai tumenanite Ngai amurathime muno na mwike wega Tesrecha Ngai akurathime muno Gicuhi wa Shila Mirika Manga nyinyi wote Mungu wabariki na watendee mema na uminyambura wa Mboini ndakuona Ngai amurathime na mwike wega Rose Gladys Wandeto no ndakuona Sikonjeroge no ndakuona Ngai amurathime muno na mwike wega nginya mwari wa Wangui uri hau Ngai akurathime muno Genesis Revelation amen amen Ngai akurathime Nduta wa Jo Ngai akurathime Lucibro Ngai akurathime ucio ni mwena-ini wa fan page na reke tuingire mwena-ini wa YouTube hanini
na ndiretekia Ngai witu ni ekuhotana. Tuna mundu gwitwo Samuel Gitau ni ndakuona, Dorcas Gitau, Nyambura Chege, amen, Margaret Wangari, Mililobi, Dorcas Gitau, Esther Masalia, Yolanda Jeru, nyinyi wote nawaona katika jina la Yesu Kristo, na nimenena baraka juu yenu. Nimesema mbarikiwe na muinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Ndakuona mundu gwitwo Julia Waithera, Beth Moas, ndakuona Magdalene Wangui, Naomi Musone, ndakuona. Ngai amurathime muno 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 na mwike maundu mega. Tutihota guthoma ciothe ndagika-ini ino, no ndirakiona Salome Gitaka na Mwihaki, Military, Sara Waja, Margaret Wangari, Miriam Mwangi, Lea Mwaura, Teresa Maguru, Ngai akurathime. Benedetta Ndegwa, Regina Kimaru, Mary Wangui, Jo Clahab, Mirigito no ndakuona, the EHT, amen. God bless you, God bless you. Nindimwendete ni tondu wa Mwathani, na no ndirona andu megwitwo Teresa Wambui, Jo Clahab, God's Child no ndakuona, ugita ameni nene Rebecca wa Muira ni ndakuona. Ngai amurathime muno. Milka Gitau, Margaret Wangari, Salome Gitaka, Jane Muriuki, Ngai amurathime muno. Miriam, Jane Muriuki, Margaret Wangari, Miriam, tucoka hau he mundu gwitwo Miriam Mwangi, niguo Miriam Mwangi, Rosaline, Joki Rahab, Mashari, Atlisa Musume, Magdalene ndakuona, Sara Waja, Ngai amurathime. Joseph Jeroge, amen, amen, amen. Ngai amurathime inyuothe, na nindimwendete ni tondu wa Mwathani, na no tukwiritwo sound is not clear, na hope riu ni giukire wega to no tucokire twero the sound is clear now, amen. Ngai amurathime, na ni mwikaga wega muno ni guturunga, na ni mwikaga wega muno tondu ngena mundu mwendi gutarwo ni mwendi kumenya, no muthuri kuruithio ni kirimu kiuru, niguo ibuku ria thimo riugaga. Ngai witu aturathime muno na twike maundu mega. Ira ndironire atumia make na muno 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 na maruhia muno ni tondu wa mutumia uyu waririe na Joabu, na ni uwi Joabu ateithirio ni mutumia uyu, na mutumia uyu akiumiriria Joabu. Riria Joabu igire no ende kiongo kia Seba wa Bekiri, mutumia amwirire atiriri, na ningwenda guthikiririe wega, ningukiagarariria na hau egietere na haria mukira uri ungi. Undu ucio ni ungenagia muno no kanjikira kieha muno, ungenagia no kanjikira kieha tondu wa umiriru uria wari na mutumia uyu. Oigire kiongo ni mundu tengeretie muthamaki, ani hode ndawambia nyite, ni mundu tengeretie muthamaki, mundu wagagia bururi mugima, mundu wanangithia andu na aturania andu a Daudi, na turi kire-ini kia mahoya nigetha unyite haria tukuingira mahoya-ini maitu. Na mutumia ni tondu wa ugi uria hetwo ni Ngai, no menyo uria hetwo ni Ngai, nake Joabu agitungana na mundu uma na bata wa guteithia na uma na bata wa kuheana kirira. Ndathiri akihithana ni mundu rume akira mutumia, he na niiri ni ngienda kuona mutwe wa Seba wa Bikiri, ni ngienda kuona akuite, oragwo atigithukanio na andu aya atongoretie, atigithukanio na andu aya atumite magerwo ngero. Mutumia ucio amwirire undu muhuthu, na atumia ni ega, na Ngai amarathime na mwike maundu mega, tondu ona mugunda wa Ahab wa Naboth wekira Ahabu kieha, mutumia no we waheanire idea. Uguo no maheanaga idea cia kunina na idea cia kurugamia. Uguo Ngai amurathime na mwike maundu mega, no idea ire ndirenda heo ihinda-ini riri ni ya kurugamia bururi witu wa Kenya. Mutumia wagenagia muno tondu erire mundu gwitwo Joabu eterera mutwe na hau. Okay, kau ni kaundu kanini ngutagarariria na hau rugiri-ini wekorwo wetereire, na uguo noguo gwathire. Ngai witu arotuteithia, ni tuguthoma hau na ni tukuigua. Ndirenda gukwira gatagati-ini ka hitho iria ihithitwo na gatagati-ini ka magongona maingi manarutirwo bururi uyu, ni kuri kindu gitagwo kura gwa ciana na kura kwa andu agima. Ni kurite ciana nyingi muno na ikaga kuoneka, ni kurite athuri na makaga kuoneka, ni kurite atumia na makaga kuoneka. Riu ni igongona ria mwanya, riu ni igongona ria mwanya, na andu acio methagwo aingi ao makaga
na no gukire kiama Ngai aringaga aingĩ ao makoneka. Nĩ kũrĩ magaga na makaga biũ, ona ciimba ciao ciethwo citionekaga. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ kĩgongona kĩmera gĩa athuri, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ kĩgongona kĩmera gĩa atumia, bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ kĩgongona kĩmera gĩa anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Atĩ mwana ũcio nora onethwo ndangĩoneka, noneka kũndũ kũingĩ nĩ akoneka arerete maĩ-inĩ, atĩ anga ndamu ciĩna haha Chania na iria ingĩ anga ndamu ya kwanyu, tondũ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩmera gĩa andũ aya. Ngai nĩ arakarĩte nĩ igongona ici cia gũtũma mĩciĩ ĩtigwo ĩ maganjo, cia gũtũma ciana ciũre. Atĩ mwana ũcio aroimaga thukuru arokire aroywo nĩ ngari araikio buti, mwana ũcio anga aroimaga thukuru aretereirwo ndanakinya. Kĩu nĩ kĩgongona kĩhithĩte na gĩtakuhĩrĩirie na andũ matitaũkagwo nĩ ũhoro wakĩo. No nĩ kĩgongona kĩritũ mũno, tondũ ciana itiũraga makĩria ma mwana ũmwe thĩinĩ wa itũũra rĩmwe. Na mwana ũmwe ora, ũhoro ũcio ũcokaga ũkariganĩra. Mũthuri ũmwe ora thĩinĩ wa itũũra rĩa Gĩthũngũri, gũgũcoka kũrĩa ũngĩ itũũra rĩa Kajiado, gũgũcoka kũrĩa ũngĩ itũũra rĩa Mombasa, gũgũcoka kũrĩa ũngĩ itũũra rĩa Naikuru. Andũ acio magĩkamenyana na magĩkanyitana, ũrĩonaga ũcio aroreire Gĩthũngũri no cio gathira, ũcio aroreire kũna na ndaroneka, ũcio gathira. Ũngĩtara andũ arĩa moraga na mationeke thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, no ũkore mũthenya ũmwe nĩ gũkuaga andũ aingĩ na njĩra ĩyo ya kũũra na gũkaga kũmenyeka andũ acio mora atĩa. Igũrũ rĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na hinya wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũma magongona maya mahotome, no tũme magongona maya mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na aruti a magongona maya arĩa makoragwo section-inĩ ĩyo ya gũkĩũragana na njĩra ĩyo na ya gũkĩia andũ na ya gũgĩtũma andũ more, nĩ manyitĩte bũrũri ũyũ mĩgwate na njĩra ya wara mũno. No Ngai nĩ atũteithie, na Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, kanitha ũkĩre. Andũ a Ngai, ũruo na ti kanitha, Ngai amũrĩ andũ, Ngai athuri andũ, andũ a Ngai mokĩre nĩgetha marũgame mwanya-inĩ, nĩ tondũ bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai. Kaũndũ kau gationekaga tarĩ kaũndũ kanene, na gationekaga tarĩ kaũndũ ga kawaida, tondũ na gwatangathwo haha, tunatafuta mtoto wetu, tunatafuta mtoto wetu, tumeenda polisi, tumetafuta tumekosa, tumeenda moshari, tumetafuta tumekosa. Gatangathagwo thikũ igĩrĩ gacoka gathira, na ũhoro ũcio gakinya hau. Kĩu nĩ kĩgongona kĩritũ mũno, kĩrĩaga andũ, na nĩ kĩrĩaga andũ aingĩ bũrũri mũgima, na nĩ kĩa ndaimono. Na Ngai nĩ atũteithie, nĩ harĩ handũ hegũkinya, nĩ harĩ handũ hegũkinya Ngai angĩaga gũtũthara, tũtingĩona mũndũ wa gũtũthara. Ngai angĩaga gũtũhonokia, ciana nĩ igũthira, athuri nĩ megũthira, atumia nĩ megũthira. Nĩ andũ aingĩ mũno haha, andũ ao morĩte matoĩ kũrĩa mathire. Nĩ andũ aingĩ mũno morĩte, ciana ciao ciũrĩte na itirĩ cioneka. No Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, onakorwo nĩ makuire nĩ magĩkue, nĩ kũmenyeke nĩ kĩgongona kĩa ndaimono, nĩ kũmenyeke nĩ wĩra mũũru ũrutĩtwo, nĩ kũmenyeke nĩ magongona marutĩtwo matataũkĩkaga na monekaga tarĩ mũtugo na kana tarĩ ũndũ wa kawaida. Ngai arohingũra kanitha wake maitho, Ngai arohingũra andũ ake maitho, mũndũ wa kũigua igue na nyite, amenye kwĩna igongona nditũ mũno cinyitĩte bũrũri ũyũ mĩgwate, na bũrũri ndũretunyũkithia moko-inĩ ma igongona ici. No bũrũri no wĩtunyũkithie moko-inĩ ma igongona ici ũngĩgĩa na thaithi Ngai, ũngĩgĩa na andũ mena moko matheru, andũ mena mĩĩrĩ ĩrirĩte, andũ mena mĩĩrĩ yumbũrĩte, andũ merirĩte mehia na mawaganu mao. Kĩu nĩ kĩgongona kĩmwe tũkwendwo twarĩrie. Ndakwĩra nĩ ngũkũhe direction nĩ maũndũ matatũ. Nĩ kĩgongona kĩmwe tũkwendwo twarĩrie, andũ aitũ marekio na matigage kũũra
ofio kigongona kiu kiaririo ni twagikania thiine wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno o kuria magongona macio marutagirwo o kuria wira ucio rutagirwo Jehova ndambararia moko makwa na iguru na ndetikia athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge aria morite na aria mekuhaririirio kura kuma umuthi matikura thiine wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na riu ni tondu Ngai ni uri hinya na ni uri hotani muingi ni ndiretikia kuri no ndugwika wigocithie tondu toria Paulo amomorire kigongona kia itura ria Athene agicirithio ni athuri agicirithio ni athinjiri Ngai agicirithio ni kiama kia Areopago kiama kiari na hinya kiari kia bururi wa Itali kiama kiari na hinya muno na kiama kiari kimata muno agicirithio ni tondu wa wira ucio githi riu Paulo ndahotanite na riu Ngai kigongona kia matuini etereire ituiro ria andu aria mana mucirithiria wira uyu tondu ni uturaga muoyo muthamaki wa thamaki na ni uikarire gite gio thingu na gio theru o toguo magongona macio mothe maharaganagio ni Paulo niguo twaharagania thiine wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndahitha ndungata ici ciaku thakame-ini ya Jesu Kristo ngetikia ni tunyititwo migwate tondu na ciana citu ciora tutionaga gwa guthie ku report ona twa report ni ceremonious ri no Ngai tondu wi gitiine gio thingu na gio theru ukanigetha wionanie tha ciaku ni itukinyirire ni undu muhitha muno no ni undu Ngai witu ekuguria na ekuonania na turegane na ciana kura turegane na athuri kura na atumia kura na iritu kura ona twana twa ngenge kura thiine wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ugai amen itwe hamwe kana ndenyiki andu a Ngai mutinjire amen twakwa twi hamwe nigetha ngimenye twi hamwe na nigetha tugithie na mbere na undu ucio ungi kiu ni kigongona kimwe na ni tukuhoya ni tondu wa kigongona kiu kuharagania mahinya makio thiine wa ritwa ria Jesu Kristo na nigwenda amen cianyu nigetha menye ni tunyitaniire na turi hamwe na undu ucio ungi naguo ngwenda turugame naguo muno na twitikie Ngai muno iguru riaguo ni uhoro wa uiti wa thakame na uiti wa thakame ria itagwo ni tutatangathagirwo yothe tutiragwo yothe ati kuna ni kuoragano kungi ni kuoragano kungi ni kuoragano bururi witu ukanunga thahu ni tondu wa uitangiki wa thakame ni tukuhera mehia na ni tukwira Ngai tondu giki ni kigongona kiri na andu mari na hinya muno kia uiti wa thakame twire Ngai ni twarega thakame no guitikanga na thare bururi uyu igongona-ini ria uitangiki wa thakame hau hange ndigukimwira ni atia mwathani arogocwo na nigetha tuingire mahoya-ini nawe na niĩ ri to ni ngwenda ũhoithie ri na ndugetigire ri na we muhithe thakame-ini ya Jesu Kristo ri tathikiriria thiini wa kamũra-ini ga 21 haria turakinyitie 2 Samuel chapter 20 verse 21 uhoro ndutarie uguo no ni mundu umwe wa bururi uria wirima nyingi wa Efiraimu witagwo Sheba muru wa Bikiri wambararitie guoko gwake okirira muthamaki nona ni guoko mundu uyu wambararitie nigetha okirira muthamaki witu Daudi muneane ariwe o wiki haha onyite muno muneane ariwe o wiki na ningwehera nyume itura-ini riri rianyu nake mundu wanja ucio tathikiriria agikira Joabu atiri ni uguikirio mutwe wake na kou mbari iyo ya ruthingo mwathani arogocwo ithui ciana citu itikuneanwo magongona-ini maya ene kuruta magongona maya ni maneanwo mario oiki ni maneanwo mario oiki ene kuya athuri kuya atumia kuya na kana ile tukaigwa mundu ni ore mugima na retho na ndaroneka na ni tu Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhe ihinda tondu Ngai witu ni wa mahinda na ni ekuheana tugie na ihoya ri na ruo mutumia uyu wigire atiriri uthikiririe nake mundu wanja ucio agikira Joabu atiriri ni uguikirio mutwe wake na kou mbari iyo ya ruthingo hindi ya mundu wanja ucio agithii hari andu akiaria nao na ugi nao magigitinia Sheba ucio wa Bikiri mutwe makiuikiria Joabu na kou mbari iyo ingi ya nanja uguo ri he handu he gukinya kila mtu abebe mzigo wake
aruti aya magongona maya methithi na meruo ni makue mirigo yao, ni makue mario iki, ni mathire mario iki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. No mwana waku, muthuri waku, mutumia waku, muru wa nyukwa, mwari wa nyukwa ndethira na ndariura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nao ihinda ni ikinyu, mitwe yao inenganiririo na hau ruthingo-ini, maga kwiririra Ngai wa Isiraeli, maga kuhonoka na maga kumbura na moige Jesu ni mwathani. Wendo witu ni mahonoke na marahe wega na uge wa Ngai, na marahe uria Ngai mwega, moimbure na moige ni mahonokete na metikire kuga ni ithuĩ turakoragwo marima-ini kwa ngoma, ni ithuĩ turanyariraga andu acio morite, ni ithuĩ turanyariraga ciana icio iroraga, ni ithuĩ turarutaga magongona methithi muno, ni ithuĩ turanyitite bururi migwate mwena-ini ucio nginya andu makaguoyohaga. Na riu ona thaa ici tita tene, tariu no ngirugamia ngari yaku handu woneke ni warugamana ni wakira ndagika 5 ni kwambĩrĩria gwĩcirio urokihitia wone kana gakahika na gakairitu gakihituka wĩci tani ni ndicogothi ucio muno ni tondu ngoro yakwa ni yendete ciana muno. Ona ta guku njatha-ini tuthiaga nginyaga kuo mokiti yothe itura riu no acio ni makinjui uikurukia gacicio hane toreta kana gekura koigite ni stranger tondu guoya bururi ni wanyitirwo migwate, bururi ni wekirirwo nduma ni andu aria maunyitite migwate. Urutini wa magongona mambiriirie na makuririire na magongona nginya marutite nderu, tukiaga gutaukwo ta kanitha na tukiona no undu wa kawaida. Na kiria giatumire twa gutaukwo ta kanitha niki ni tondu roho wa nabii ni mbeca wethaga no ti Ngai umathagia, na roho wa nabii nduonagira Ngai maundu maria marikuo tondu roho wa nabii kana munabii ni maitho ma Ngai. Riu maitho maya ma Ngai mationagira Ngai, monagira andu. Uguo thina woka tutihotaga kwaria na tutihotaga kuga na ndika hau ni mwanyita. Ngai amurathime muno na mwike wega. Uguo ni tukuingira ihoya-ini na ngwiciria ni wataukwo giko kiria mutumia uyu wekire na ndamakire na ndetigirire no kugo igire weterere mbari iri ingi. Na Ngai witu ni mwihokeku, ihinda ni ikinyu, kila mtu abebe mzigo wake thiini wa thĩ ya kiroho, noguo niguo kuri. Na andu aria thingu na aria Ngai endete matiithira na nginya na mahitukira njũĩ-ini citie marindania, ona magerera mwaki-ini ndwe macina, ona kana maririmbukirwo ni rũrĩrĩmbĩ rwaguo, ona kana manunge ndogo, ona magerera marima-ini Ngai uyu ariukaga akamakua kĩndayaya ni tondu wa kugurara tu kwa mbari ya Jusufu, ni tondu Ngai ni ekuruwirira mundu uria muthingu. Githĩ ti Ngai woririe Ibrahimu kuria Sodomu ni gutigarite mundu umwe, kuria Sodomu ni gutigarite umwe tu, ungituma nyingire kuona honokanie kuoneka umwe, kuoneka 50, kuoneka 10, kuoneka 2 itura riu ni rikuhonoka no gukiaga. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu, na ndie kani umenyaga tondu kwendekaga mundu umwe na Loti ni ahonoki. Ni uri weciria ahonokire niki? Tondu Loti ataragwo ewa mwena wa Ibrahimu, ndataragwo ewa mwena wa Sodomu na Gomora, ni tondu ni guthiathiite ti kihumo giake kiu, gitiari kihumo giake kiu, kihumo giake kiari moko ma Ibrahimu, tondu ni guthama mathamite na Ibrahimu, tondu ari mwana wa murwanyina na Ibrahimu. So uguo ni ari moko-ini ma Ibrahimu, na nikio ndataranagirio na itura ritu tondu kihumo giake ti kuu. Ngai witu murathime na ni wega tukahoya Ngai witu atuheage roho wa ugi, tondu ni njui Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu ni mutugi. No njetereire kuigua thimu yaku na ngwiciria ni wataukwo ni kigongona kimwe gia iria kinyitite bururi migwate na kirutite magongona maritu muno. Thakame ya thuri itari ndu ikite, ukaigua baba wanyu ni ora na ni ora netho mocari ciothe na ndanoneka, ukaigua muru wa nyukwa ni ora netho kundu guothe ndari kundu aroneka, na akaga na Ngai witu atuteithie muno na Ngai witu atuhonokie maundu mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tukwamba tuheo rwimbo o ruria tugwikirirwo nigetha tuingire mahoya-ini na witikire kuhura thimu uhoithie, na ngwiciria ni wataukwo na Ngai akurathime. Ataigini arwaru ngurigo etagwo ika, oya ika imuonio, oya Ngai umenye urienda na
ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ yatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru maũndũ mũndũ akeiyo ndũwaũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire mũno mũrimũ wĩtagwo hinga na tũkerwo tũhoye Ngai tũhonio na nĩ njũĩ ũhinga nĩ kĩndũ kĩũru no hinga Jesũ witũ nĩ aũthũire na nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ andũ manate andũ ao aingĩ nĩ kũrĩ andũ brothers ciao cianora sisters ciao andũ na nyandĩkirwo haha kũrĩ kairĩtu karagĩtangathirwo ira na ndinamenya harĩa message ĩyo yagĩthiĩ ndironete ũndũ ũcio na ndikuonete ũndũ ũcio na ndiĩrĩgĩte gũikara thĩ nĩ tondũ wa gũkĩrorera news no Ngai witũ no egũkĩndeithia na nĩ egũkĩhotanĩra maũndũ-inĩ mothe nĩ wega kũmenya gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩmwe na nĩ kĩritũ mũno na kĩhithĩte mũno na tondũ nĩ kĩhithĩte rekei tũhoe Ngai witũ egocithie na eke ũndũ namba itũ ya thimũ nĩ 0799 211 211 tũhoe nĩ tondũ wa andũ arĩa manora na andũ arĩa mabangĩirwo kũra nĩ ndai mũno tuge matikũrana nĩ twarega na ciana citũ nĩ twarega na athuri aitũ nĩ twarega na atumia aitũ nĩ twarega na brothers citũ na sisters citũ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu nĩ kũririkana kwĩ hĩndĩ ndaririo ũndũ ũmwe njatha-inĩ ngĩra andũ a kanitha wa njatha-inĩ ihinda nĩ ikinyu tũhoere ciana citũ na tũhoere family citũ na ngĩmera kwĩna mĩaki ĩtagetetwo kũingĩrio thĩinĩ wa mĩciĩ kũingĩrio thĩinĩ wa mathukuru na hĩndĩ ĩyo mathukuru magĩcinwo mũno na ngĩmera tũhoe mũno nĩ ndirikanaga na nĩ njũĩ ona nĩ atũbuataga YouTube-inĩ tondũ akĩrĩ mũcirika wakwa kũrĩa njatha-inĩ the following day Monday ciana cia mũrũ nyina ciakorire ihingĩrĩtwo handũ na mwaki ukiuma ploti yothe itũra rĩa Gĩthũngũri no Ngai yake mathara tondũ
tatawe nĩ etĩkĩrĩte kũrũgama mwanya-inĩ na ũndũ ũcio ũkĩmũguoyohia mũno na ũgĩtũma famĩlĩ ĩyo ĩrũgame wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩndamera niĩ ndarũthĩrĩria ndĩrona mĩaki mĩtheri ndarũthĩrĩria rũgamai mũregane na mĩaki ĩno nĩ kũnina ciana nĩ kũnina athuri na nĩ kũnina atumia na tũkĩrũgama mwanya-inĩ na Ngai agĩka maũndũ manene na Ngai akĩhotana na amwe ao makĩhotanĩrwo ũndũ-inĩ ũcio practically ũndũ wĩho Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũtugi na ti Ngai wĩ itherũ ti Ngai wĩ itherũ Ngai witũ ndarĩ itherũ na Ngai ũrĩa twendete ndendete itherũ tondũ itherũ nĩ mehia nĩ Ngai wĩ muoyo Ngai ũhoyagwo na akaigua Ngai ũninanaga na Ngai ũtangĩoroteka ona twageria kũmuorota Ngai ũtangĩthira ona tũngĩgeria kũmũng'aũrania ndangĩng'aũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũguo Ngai amũrathime mũno na nĩtũmwendete na nĩkĩo tũramwĩra maũndũ maya nĩgetha ũrũgame mwanya-inĩ tũhoe tondũ andũ aingĩ mambagĩria kuona maũndũ me haha ũguo no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ me thĩinĩ mahithe na hitho ciothe Ngai witũ nĩ egũtũguũrĩria na njĩra ĩrĩa Ngai witũ kwenda tũrũgame nayo nĩ tũkũrũgama nayo na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra no njetereire thimũ yaku 0799211211 nĩgetha tũhoe tũnyitanĩre ihoya rĩrĩ niĩ nawe na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ wega tũgĩe na gũkirĩrĩria na tũgĩe na gweterera na wona twagĩa na gũkirĩrĩria na gweterera Ngai witũ nĩ endete andũ arĩa makiragĩrĩria Ngai witũ nĩ endete andũ arĩa momagĩrĩria na Ngai witũ nĩ endete andũ matarĩ gĩthagathago ndũkagĩe na gĩthagathago thiĩ na gũkirĩrĩria gĩa na gweterera Ngai no twarane hamwe na Ngai na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mũiguatha o twetereire thimũ nĩngwenda tũcoke harĩa kamũra-inĩ ga 21 twendera tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ maandĩko maya wega atĩ ũhoro ndũtariĩ atĩa ndũtariĩ ũguo no nĩ mũndũ ũmwe wa bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu wĩtagwo Sheba mũrũ wa Bikiri wambararĩtie guoko gwake okĩrĩre mũthamaki witũ Daudi mũneane arĩ owe wiki andũ acio angĩ nĩ matiganwo nao andũ acio angĩ nĩ matige kũũrio no maringrinda maya maratongoria ũhoro wa ũiti-inĩ wa thakame rĩ nĩ maneanwo marĩ oiki maringrinda maya maraneana maratongoria andũ gũthiĩ ũruti-inĩ wa magongona rĩ na makeita marĩtwa manene rĩ Ngai rũa nao maga kũgarũrũka Ngai rũa nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ mũneane arĩ we o wiki na aneanwo arĩ o we wiki nĩgetha andũ arĩa maumĩte thutha rĩ makĩhũndũke na andũ acio rĩ mathiĩ na mbere na gwĩaka bũrũri andũ arĩa manyitĩtwo mĩgwate rĩ Ngai witũ arĩa mamanyitĩte rĩ githĩ to andũ erĩ kana atatũ nĩ maneanwo marĩ oiki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na tondũ Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na Ngai witũ wĩ mũiguatha wĩgocithio ũndũ-inĩ ũyũ na andũ acio mabangaga njama ya gũthĩnia bũrũri ũyũ na njĩra ya kũũraga anake mataciarĩte matarigithathĩte na njĩra ya kũũraga airĩtu matarigithathĩte na matarĩ ũndũ mekĩte o hĩndĩ marĩkia thukuru njama ĩyo ĩbangagwo nĩ andũ acio mabangaga ya gũthatia kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo na kũnũha hekarũ ĩno ya Ngai acio nĩ maneanwo marĩ o oiki acio nĩo tũcarendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo no anake aitũ arĩa mamabuatĩte airĩtu aitũ arĩa mamabuatĩte matekũmenya tondũ andũ nĩ mahĩngĩcagwo meciria nĩ macoke na mũciĩ nĩ macoke kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ macoke makanitha-inĩ no maringrinda maya nĩ tũmacarendete moko-inĩ maku Mwathani we Ngai mũtũũra muoyo na we Ngai ũiguaga tha na we Ngai ũrĩ hinya nĩ tũmaneanĩte moko-inĩ maku na tũtiĩnyitĩrĩra ikundi cia andũ arĩa meciragia gũthũkia thayũ wa bũrũri gũthũkia thayũ wa mũthamaki gũthũkia thayũ wa andũ arĩa gũtũma bũrũri ũhane ta ũgĩire na njatũkano Ngai witũ arotũteithia na twĩke wega halo halo ndĩnaingĩra Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega atĩ aneanwo arĩ owe wiki na nĩ ngwehera nyume itũũra-inĩ rĩrĩ rĩanyu nake mũndũ wa Josia agĩkĩra Joabu ũũ atĩrĩrĩ nĩ ũgũikĩrio mũtwe wake na kũu mbarĩ ĩyo ya rũthingo Ngai witũ arotũteithia mũno andũ aya magithĩtie bũrũri thayũ andũ aya magithĩtie bũrũri kĩene andũ aya magithĩtie mũthamaki thayũ Ngai witũ twamaneana moko-inĩ maku maga kũgarũrũka rĩ Mwathani ĩka nao ũrĩa ũkwenda maga gũkũigua Ngai rĩ na maga gwathĩkĩra maathani maku 10 rĩ nĩ tondũ wa kũnyarara kiugo gĩaku rĩ na kwaga kũigua mũgambo waku Mwathani rĩ ĩka nao ũrĩa ũkwenda na andũ arĩa othe mamoimĩte thutha Mwathani rĩ nĩ mahũndũke na macoke njĩra-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo
na hope nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ tũratwarana wega tondũ rĩu ingĩambĩrĩria ngurubu kana nyambĩrĩrie gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ thirikari tondũ ikundi icio ciĩkuo gũtirĩ kanitha wagaga mũrũmĩrĩri o ũcio no ũkuona mũrũmĩrĩri ũngĩambĩrĩria gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie nĩ thirikari no gĩkuona arũmĩrĩri acio nĩo mũndũ ũyũ oigire nĩ marekwo mathiĩ no maring leader maya-rĩ nĩ mekuona ũrĩa mekwenda. Ngai witũ nĩ arakarĩte nĩ mawaganu marĩa marekwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ andũ mehithĩte na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ njũĩ nĩ egwĩka maũndũ mega. Halo Hello. halo Hello. halo nĩ ndĩrakũigua. Hello. halo mwathani erogocwo. Hello. halo nĩ ndĩrakũigua. Hello. nĩkĩ kĩgitĩka. halo tũtiraiguana nĩ ekũhũra rĩngĩ na ndĩretĩkia no ĩkũingĩra ndiramenya nĩkĩ kĩratũma twage kũiguana. Ndĩraigua tũkĩra no harũ wega no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũnene na nĩ egwĩka maũndũ mega. Atĩ akĩra Joabu mũtwe wake nĩ ũgũikĩrio na kũu mbarĩ ĩyo ĩngĩ ya rũthingo ũguo na mũtwe wake ndũrĩ na bata ndũbataranĩtie. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ngoro ĩno yaku igarũrũke nĩgetha ndũkae gũtinio mũtwe waku, ndũkae kũneanwo moko-inĩ ma thũ, ndũkae kũninwo tondũ Ngai nĩ ekũninana na Ngai nĩ ekũrekereria ũru ũke ũgũkore na Ngai atua kũninana nĩ aninanaga. Ngai atua gũthengia nĩ athengagia. Ariũ na arĩ ithe witũ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũiguatha. No tũgũthiĩ na mbere na twetereire thimũ yaku na ndaheana ndagĩka nyinyi mũno tondũ tũtithiĩte mũno. Tũheane ndagĩka nyinyi mũno cia mahoya tũkũheo andũ erĩ tu kana mũndũ ũmwe tu ũrĩa thimũ ĩkũingĩra 0799 211 211 nĩ tondũ wa kũhoya, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtarĩ gĩataũkĩka wega na gĩtarĩ kĩamenyeka wega na andũ monaga ũndũ ũcio no ũndũ wa kawaida. Andũ kũũra mũndũ agetha wakaga ũhoro ũcio ũkariganĩra. Mũyũ wakora ningĩ itũra rĩu mũndũ akora o mũndũ ũmwe tu matiũraga atano hamwe ĩhĩ tondũ nĩ gũkũgĩa na chaos gũtuĩka nĩ mekwenda kũmenyeka kũrĩa marĩ. Gũkora mwanake ũgaikara ningĩ thutha wa mĩaka igana ona kũu itũra rĩu you see magathiĩ nĩ kĩgongona kĩritũ mũno na nĩ kĩgongona kĩmwe gĩa iria cigwete bũrũri ũyũ witũ mĩgwate. Ngai toro tũteithie. Halo halo mwathani erogocwo. Amen. halo nĩ ndĩrakũigua na ndirona mbica. Kwenda kũhoya. O nĩ Pastor Rebecca. Ngai erokĩgocwo gĩtũtware mbere ya Ngai. Pastor Rebecca karibu sana. Amen. Thank you. Kĩgongona gĩa ũthingu na gĩatha twathengerera mbere ya gĩtĩ gĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe mũthĩnjĩri mũnene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtirĩ hinya ta waku na gũtirĩ ũnene ta waku Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ rĩngĩ watũhe nĩgetha tũthengerere harĩwe mũnene wa nene tũtuĩke a gũthaithanĩrĩra bũrũri witũ. Jehova Ngai twahoya gwĩtĩkĩrĩkana na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai wakwa na mwathi wakwa ĩtĩkĩra gũtũtheria na gũtwamũra tũtherie mawaganu maitũ Jehova Ngai marĩa twĩkĩte magakũrakaria. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩgetha igongona rĩrĩa hwaĩ-inĩ wa rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩkana mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Niĩ hamwe na mũthikĩrĩria Jehova twahoya twamũre tũrĩ members a mahoya ma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha ithaithana rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gũgũkinyĩrĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ woguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ woguũranĩtie marĩa matũũraga mombĩkĩte thiri-inĩ. Twanakinya kuma mĩeri ĩyo ĩnana Jehova tũkarigwo kũrĩa ikuũ irauma. Twanakinya mĩeri-inĩ ĩno tũkarigwo nĩkĩ kĩratũma ciana ciũre, athuri makora, atumia na anake na airĩtu. No nĩ thengio mũnene wa nene tondũ nĩ wĩguũrĩirie andũ arĩa wendete. Na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus TV online
twarugama mwanya-inĩ mũtũra muoyo twĩ hamwe na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa tũnengereirie Bishop John Gĩthirĩ tũkĩrũgama kinyume na magongona mothe ma caitani marĩa marutagĩrwo ciana ici nĩmo tuoka kinyume namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kuma mweri wenana nginya mweri wa Dithemba Jehova Ngai twarũgama ithenya-inĩ tũkĩaria rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo tũkĩregana thakame ya ciana citũ tũkĩregana ũtũũro wa ciana citũ cirĩ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu aya matikũrutwo magongona-inĩ ma ndaimono aya matigũtuĩka nyama mahaki-inĩ ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũregete mũtũũra muoyo na mĩoyo ya aciari aitũ ya athuri ona ya atumia anake na airĩtu Jehova mahinda maya na ithaa rĩrĩ ũguũrĩtie nĩgetha tũrũgame mwanya-inĩ andũ aitũ matikũneanwo kwa ndaimono andũ aitũ thakame yao ndĩgũitĩka rĩngĩ ta nyamũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaria ũgitĩri waku twaria ũrĩithio waku nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha ciongo ciao Jehova cianonekana mĩtitũ-inĩ mĩĩrĩ yao yanonekana maĩ-inĩ na maũndũ maya magakorwo marĩ kĩriga no nĩ thengio mũnene wa nene tondũ ihinda rĩrĩ twarũgama ithenya-inĩ twakirie kimagongona mothe twakirie kiũthamaki wothe wa ndaimono ũrĩa ndayaga thakame ũrĩa ũrutaga magongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twaria thakame ya gatũrũme twaria ũgitĩri wa Ngai nĩgetha tũgitĩre Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nayo mĩguĩ yothe yambararagio kũrĩ ndungata iria irarũgama ikĩmomora magongona maya mahoya mĩhianano Jehova twamatigithũkania namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndambararia ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop John Gĩthirĩ hamwe na Reverend Rachel Wangarĩ ihinda rĩrĩ mwathani maranjĩ magĩtũbundithagia ũrĩa bũrũri ũhana twaria rũirigo rwaku twaria ũgitĩri waku aya matigũkinyĩrĩka aya matikuoneka nĩ tondũ thakame yaku nĩ mairigĩire oneroreria kĩgongona gĩa Theophilus Jehova twaria rũirigo rwaku twaria kũhithwo nĩwe na twaria gũtoranĩrio nĩwe thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgũitĩka njĩra ta ya nyamũ thakame ya mũndũ wa Ngai thakame ya ciana cia Ngai thakame ya andũ a bũrũri wa Kenya ndĩkũrutwo magongona rĩngĩ Jehova nĩ twaregana mĩoyo yao nĩ twaregana ũtũũro wao nĩ twaregana mĩtũũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũgama kĩgongona kĩoma ũrũĩrĩre andũ aku ũrũĩrĩre kanitha waku ũrũĩrĩre ciana ici aya marutagwo magongona matarĩ na ũmenyo mwathani twahoya marũĩrĩre twahoya tũrũĩrĩre naguo kanitha ũyũ wa marigĩrĩrio Jehova tekera gũtũhe hinya twaria revival kũrĩ kanitha wa marigĩrĩrio nĩgetha metaũkwo na memenye tũthare bũrũri ũyũ kũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate twagũtĩĩa na twakũnenehia twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo twaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru twaria gũtoranĩrio na kuonekanĩrwo nĩwe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahana ndacokia ngatho. Amen. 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 Ngai akũrathime mũno Pastor Rebecca na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo hamwe we na nyũmba yaku. Ndĩtagwo Wangũi ndĩrenda kũhoya. Amen. Thiĩ na mbere Wangũi wĩkũ? Amen. Wĩ mwena ũrĩkũ Wangũi? Hello. Hello. Thiĩ na mbere Wangũi. Hello. Hello, nĩ tũrakũigua Wangũi nĩ tũtũire tũhoithie. Oni nĩ tũrakũigua. Hello. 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 Yes.
Hello. Halo, niturakuigua. Halo? Hello. Yes, niturakuigua. Thiĩ na mbere. Hello. Hello. Na wehere hakuhĩ na TV nigetha tũiguane. Thikĩrĩria thimũ. Wahũra thimũ tiga gũthikĩrĩria TV yaku, amba ũhorie TV ũthikĩrĩrie thimũ nĩtũgũkũigua wega. Halo? Ĩrakĩnjĩra call connected. Hello. Nĩtũrakũigua. Ĩrakĩoywo. Halo? Hello. Amba ũhorie TV yaku. Hello. Amba ũhorie rĩrĩ. Halo? Halo? We wahũra thimũ ĩtĩkĩra kwamba kũhoria TV yaku, na andũ aingĩ maramba kũrũthĩrĩria TV handũ ha mathikĩrĩrie thimũ. Thimũ ndĩgũ. Halo? Halo? Nĩarengeka rĩngĩ. Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ wega ũkĩhũra thimũ ũkamba kũhoria TV yaku na ũkaiga thimũ yaku gũtũ-inĩ wega, tondũ nĩ ũraiguĩka wega, no andũ aingĩ mendaga kwaria makĩonaga harĩa. No Ngai witũ akĩrĩ o mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na tondũ ũgĩ wothe no Ngai ũrekereirie, no tũkũũhũthĩra na njĩra ĩrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera tũũhũthĩre naguo. No tũkũheana chance ĩngĩ ĩmwe. Namba nĩ 0799 211 211. Na wahũra namba ĩno please wĩtĩkĩre kũhoria thimũ yaku, tiga gwĩtĩkĩra tondũ nĩ gũkũgĩa na eko, nĩ gũkũgĩa na maũndũ maingĩ, ũguo tũtikũiguana wega, na nĩndĩretĩkia no tũgũgĩtwarana wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa Pastor Rebecca no igua ihoya rĩu nĩrĩathiĩ wega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega gũtaũkwo na nĩ wega kũhithũria hitho ciothe iria Ngai witũ gwĩtĩkĩra twarie na iria Ngai gwĩtĩkĩra tũhithũrĩrie andũ ake, nĩgetha andũ mamenye makĩhoya. Waigua ũndũ ũgatiga gũthondeka ũndũ ũcio nĩ kawaida, wona ũndũ ũgatiga gũthondeka ũndũ ũcio nĩ wa kawaida, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maritũ marĩa Saitani ehithĩirie andũ a Ngai na akona te mũũgĩ mũno, no ndangĩũhĩga gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai, ndangĩũhĩga gũkĩra kiugo kĩa Ngai, ndangĩũhĩga gũkĩra mwene hinya. Na tondũ Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mũthingu na Ngai witũ nĩ mũtheru, nĩ ndĩramenya maũndũ mothe no megũka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 22 thĩinĩ wa 2 Samuel, na ndatigia hanini rĩu njeherera-inĩ ĩyo ya thimũ. 2 Samuel chapter 20 verse 22. Hĩndĩ ĩyo mũndũ wa nja ũcio agĩgĩthiĩ harĩ andũ akĩaria nao na ũũgĩ, nao andũ magĩtinia Seba ũcio wa Bikiri mũtwe, makĩũikĩria Joabu na kũu mbarĩ ĩyo ĩngĩ ya nanja. Nake Joabu agĩkĩhuhithia coro, nao andũ makĩharagania makiuma itũũra-inĩ rĩu, nao othe mũndũ o mũndũ agĩthiĩ hema-inĩ yake. Nake Joabu agĩcoka Jerusalemu he mũthamaki, nĩgetha athiĩ akinyie riboti he mũthamaki, tondũ nĩwe werĩtwo oimagare athiĩ ateng'erie mũndũ ũyũ gwĩtwo atĩa Seba wa Bikiri. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ kũhũthĩria Daudi mũrigo, nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ kũhũthĩka kũnyita mũragani ũyũ, kũnyita mũndũ ũyũ mwaganu. Na mũndũ ũyũ tondũ arĩ mwaganu nekaga ciĩko cia waganu, Ngai ndamũneanire moko-inĩ ma andũ arĩa ũngĩciria. Na mũndũ mwaganu ti kaingĩ aneanagwo moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya, aneanagwo moko-inĩ ma andũ arĩa ũtangĩciria nĩ tondũ wa ũrutani wa Ngai. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo Goliathũ, nĩ tondũ wa kũnyarara Ngai aneanirwo moko-inĩ ma mũndũ warumire, akĩmũria kadĩ ngui niĩ nĩgetha njoke hũrane nawe. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga. Kĩrigwo nĩ ũhoro ũcio mũno wa mwana kumĩra gũthiĩ kũrũa na mũthuri, no Ngai agĩconorithia mũndũ ũcio gwĩtwo Goliathũ nĩ tondũ wa anointing ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Daudi. Ti mahiga marũaga,
tiki kiarwaga ni maguta maria aitiririo ni mundu gwitwo Samueli maheanirwo iguru na Ngai akoiga ni ndiyoneire mundu kuria kwa Jesse mundu wina ngorota yakwa na ndeke Samueli agithagathagwo athie akore na haha unyite muno Saulu ni guthie thire gwetha ndigiri cia ithe nigetha mathie matungane na Samueli uguo ni thina wagire na nikio gitũma thamaki wa Saulu watura na thina tondu Daudi ni Ngai ni gwethirwo maguta ma Ngai ni gwetha methaga mundu nginya kuria ri no tiwe thi ugethe maguta ni magucarie nginya hari uri na nikio magucaritie nginya hau uri ugakinyirirwo ni hinya no tugi wa Ngai Samueli niwe wathire gwetha Daudi tondu ni atumwo ni Ngai iguru rigia thathi thie ujethere mundu gwitwo Daudi uthie umwamure no muitiririe maguta ni tondu niwe guthamakira Isiraeli Saulu ni guthie athiete gwetha na thiete gwetha ndigiri uguo ari mihango-ini yake tondu ndigiri cia ithe ni ciora no hakiri no rutani waho mwanya Ngai witu ni tuteithia muno na tuhe roho wa gukurana tondu ihinda ni ikinyu akorwo maguta ni gugucaria magucaritie ni ukurutira Ngai wira mwega na Ngai ni ari kuruagirira na nikio kuona Daudi ona atengerio ni mundu uyu gwitwo Seba wa Bikiri Ngai amurekereirie moko-ini ma mutumia Ngai arekereirie mundu uyu one mwaganu one mundu mugeri ngero amurekereirie moko-ini ma mutumia na mutumia agitigirira kimaramari kiu ni kioragwo agitigira kimaramari kiu ni kianinwo no horo cio ukigocithia Ngai muno na Joabu agicoka akihuhithia coro andu othe makiharagania guoyo githira ni tondu mundu uria uma mugeri ngero mundu uria uma maruti wa magongona moru ni anayanirwo moko-ini ma mutumia na twika wa kumugerithia ngero na twika wa kumuninithia na twika wa kumutinithia mutwe na ni hane ho hangenagia na ni thomaga handu haha ngatheka tondu hathomaga maita maingi ati weterere ibari-ini ringi icio ni matharau tondu ni neanirwo moko-ini ma Ngai uguo ri ona no utegwo nginya ni kahi gokaga utagararite githiro na mundu gwitongoria thu uria kwire gikuo gia thoni ni tondu wa kunyarara kigo kia Ngai wa Isiraeli na waria mekunyarara Ngai witu aria mekunyarara muthamaki wa thamaki ikuo cia gukorwo cia thoni muno maundu mao megukorwo me maundu ma kunyararwo na maundu magithekia mundu ehithite na maundu maritu tondu Goliath ndeciragia ati kiongo giake ni gigutwarirwo mundu gwitwo Saulu na hari undu mwe ungenagia wa Daudi ona ruhiu rwa mbara ndari tondu na ruhiu ruria arengire Muisiraeli etikagia ni atorio bara jemedari agiarengirwo mutwe na atinukanio na gataga mutu ucio tinukanio utigithukanio na mwiri kichwa lazima ingewachana na mwiri nigetha kumenyeke bara ni yahotanwo ruhiu ruria rwarengire mundu gwitwo Goliath mutwe rugenagia muno tondu rwari rwake o ruoko ruri o ruhiu ruria rwageraga ngero ni hari undu ngwiciragia ngona mahinda maria Daudi ahumbagwo nguo ni mundu gwitwo Saulu korwo Daudi ni ahotire gukinyukithia na nguo icio korwo ni ahotire kumagana na nguo icio tiga cia murituheire ni angiahotirwo ni Goliath tondu na nguo cia Saulu ciari cia uiru ciari cia rumena na ciari cia kuninithia Daudi uguo Ngai no nginya angiarekire nguo ici murituhere nigetha ciaure no ige muthamaki ona gwendete ndirahota gukinyukia na nguo ici cia magera agiciaura nigetha humbwo uhotani wa matuini na humbwo riri wa iguru ahumbwo riri wa Ngai ahumbwo hinya wa Ngai atigithukanio na nguo cia mundu wina roho wa uiru nguo cina mundu wa roho wina roho wa kuguruka tondu Saulu kiririkana ni agurukaga hau ndukae kuriganirwo muno nguo cina mundu wina roho wa uiti wa thakame roho wa kuragura maroho macio mothe Daudi ndangihotire angiathire bara na makono imagarire na nguo icio tondu icio ciari cia bande ya Goliath ni angianinirwo ni Goliath tondu thamaki-ini wa Goliath gutiri mundu ungiahotire Goliath uguo nikio nguo icio ciaurirwo na ikimurituhira na agiciga thi ciothe na agitwika ndeguthie nacio no athiita mutheri atari na nguo icio humbitwo ni Saulu uthamaki ukionekana moko-ini ma Daudi Ngai arotuteithia ngwendaga kuga ati kuma haria ritaniri-ini ria maguta Ngai ni aturite aruiriire maguta make na ithuĩ Ngai uyu aroruirira makanitha make Ngai aroruirira andu ake aria amurite na agaitiriria maguta Ngai arohotanira athuri aria thingu thiini wa bururi-ini uyu Ngai arohotanira anake aria thingu thiini wa bururi-ini uyu airitu aria thingu na atumia aria thingu Ngai witu aromahotanira na arweka
maundu manene na maundu motugi. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. O mundu ni egukinya hindi acoke hema-ini yake ya gitungano na mbararie moko make oige Ngai ni thengiu ni tondu ni tutigite kunyitwo migwate riu. Ni thengiu Mwathani tondu majemedari ma kugera ngero ni mathirite ni umaninite na kana ni umahonoketie. Na nikio kuona ndakugweteire muthenya wa Jumatatu mundu gwitwo Baranaba ohoragwo ithenya-ini ria andu aria aganu na andu aria ageri ngero na andu aria ikundi iria itari njitikirie ni thirikari. Na nikio kuona athinjiri Ngai ni mamui tondu ni mari mikoro take makiuga ni tuohorerwo Baranaba ithui ni tuohorerwo Baranaba mundu uyu uhu. Uguo ri ukora ni uingirite thiini nginya-ini wa igongona, ukaingira thiini wa makanitha, ukaingira thiini wa micii, ukaingira thiini wa mabururi-ini na mawabici-ini. Ngai witu ni atutigithukanie na andu aria aganu. Ngai witu ni atutigithukanie na andu aria ageri ngero. Ngai witu ni amahonokie amathare na amarute cioho-ini iria mohetwo ni mucukani na maga kugaruruka o oiki ni tugwitigithukania nao na ni twitigithukanitie nao o oiki nio Ngai egwika uria ekwenda nao. Na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu. Ndie kana irataukwo uhoro wa bururi kugwatwo migwate. Tanyandikira message hau unjire ni irataukwo riu thimwe tutingimea tondu time itu ni thiru. Aketumi yetu. Hello? Hello? Hey, hello. Yes. Hey. Uhoro waku? Hello? Wapi mutungatiri? Urahura wiku? Hello. Ndirakuigua. Ndirahura ndi Saudia. Ndi Saudia. Okay, gitutware mbere ya Ngai. Akuhoya. Okay, kihoe. Haya, awa mwega na muiguatha ni pagutia ni pagucokeria ngatho kwa iyo mwega wa umuthi wa twamurira ni tondu wotuinatha ciaku Jehova Ngai. Ni thengio kigongona gia thayu kakuinamirira o we wiki wagirire ni kuinamirirwo na kwambarario muthamaki wa thamaki. Kwa iyo mwega wa umuthi Jehova twatiga kitu mbere-ini ciaku tukenda kuhera mĩreke na mahĩtia ma ngoro citũ muthamaki wa Isiraeli maria twĩhĩtie tukiaria tugika ona tugiciria Jehova. Turekere Mwathani no tugerie kigongona kia matu-ini ni tondu ithuĩ tũtingĩhota ũtarĩ ho Ngai wa Isiraeli. Nikio twathengerera mbere-ini ciaku hwaĩ-inĩ ũyũ mwega wa ũmũthĩ tũkĩenda kuga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Twathengerera mbere-ini ciaku hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ tũkĩenda kuga wĩ Ebeneza Ngai wa Isiraeli. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondu nĩwe ũmbũrĩtie marĩa mothe mekagĩrwo nĩ maiyĩ Ngai wa kĩgongona. Ihoya ritũ ũtwari-inĩ mwega wa ũmũthĩ Jehova mũthamaki wa thamaki. Twakunyihiria tu Mwathani mwega na muiguatha ndũgatũrĩrie mawĩra na mawaganu ma andũ arĩa matagwĩtĩkĩtie Mwathani. Igwo nĩ tha Jehova Ngai nĩ makĩgongona kĩa muoyo mweri wena na andũ manora Mwathani. Jehova kwanoneka maũndũ maingĩ mũthamaki mwega na muiguatha makagĩa na kĩriga Jehova Mũrungu mwega. Kĩgongona gĩa thayũ twanyaha nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani tũkĩenda kuga wĩ Ebeneza, tũkĩenda kuga wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua watha na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. Ũrotũra ũinamĩrĩirwo nĩ irĩndĩ ciothe na ndũrĩrĩ ciothe kĩgongona gĩa thayũ. Nĩ twakũnyihiria na twakũinamĩrĩra tũkiugaga nĩ wagĩrĩire mũthamaki wa thamaki. Ngai wa Isiraeli mũthamaki we ũtarĩ wahotwo na ũtarĩ hĩndĩ ũkahoteka Jehova Njire. Na ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku mũthamaki wĩyũmbĩire Mũrungu mwega na mũiguatha. Reke ngoro nyingĩ igũcokerere na igwĩtigĩre Mũrungu kĩgongona kĩa matu-inĩ hwaĩ-inĩ mwega wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku Mwathani. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ twagũcokerera maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra Mwathani. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ twaikara ta kwenda gwaku maũndũ mothe no mekwagĩrĩra Jehova. Ũratwĩra thĩinĩ wa Jeremia kĩgongona gĩa thayũ tũkũkaĩre na nĩ ũgũtwĩtĩka mũthamaki wa Isiraeli. Tũkĩrĩ ciaku hwaĩ-inĩ mwega wa ũmũthĩ tũgĩgũkaĩra Mũrungu mwega na mũiguatha na nĩgetha ũtwĩkĩre magegania Ngai wa kĩgongona. Nĩ twagũtĩĩa hwaĩ-inĩ ũyũ mwega wa ũmũthĩ, nĩ twakũnyihiria na twakũinamĩrĩra tũkiugaga nĩ wagĩrĩire. Gũtirĩ wa kũhananio nawe na gũtirĩ hĩndĩ gũkagĩa Ngai wa Isiraeli. Mwathani torĩa ũtũraga muoyo horeria ngoro cia andũ arĩa moreirwo nĩ andũ ao Jehova. Nĩ tondũ nĩma nĩ wĩguũrĩirie mũthamaki wa kĩgongona. Arĩa othe maharĩrĩirio kũnyitwo mĩgwate ũtukũ wa ũmũthĩ, ona arĩa othe mũthamaki mwega na mũiguatha morĩte kwa ihinda rĩrĩ matonekete Mwathani.
twatangatha kuoneka kwa Mungu mwega na mũigua tha maroho mothe makũnyitwo makũra mũthamaki wa Isiraeli mandũ aitũ mũthamaki wa muoyo nĩ mũtwaregana na mũratwa makanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti na ũndũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ twagũtĩĩa awana nĩ twakũinamĩrĩra hwaĩ-inĩ mwega wa ũmũthĩ nĩ twiga nĩ wagĩrĩire na nĩ wa gũtĩo na hwaĩ wa kwĩnyihĩrio Mwathani gũtirĩ wa kũhananio nawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Mwathani twerekereria moko-inĩ maku maiyũrĩtwo nĩ thaka yũrũrwo kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩgũthaitha Jehova mũthamaki wa Isiraeli Mwathani mwega na mũigua tha tũkĩenda ngoro citũ ciakĩre maathani maku Mwathani Jehova na nĩgetha mũthamaki wa Isiraeli ũtwĩguũrĩrie Jehova nĩwe ũroigire ndũikaraga nyũmba ĩnyuĩrĩirwo nĩ ndwĩra Jehova na nĩkĩo nĩ tũrathaitha ũtukũ hwaĩ-inĩ mwega wa ũmũthĩ tũtherie ngoro citũ na meciria maitũ Mwathani na nĩgetha ũgĩe na gĩikaro kuo Mwathani nĩ wega baba nĩ wega mũthamaki wa Isiraeli nĩ twagũtĩa na nĩ twakwĩnyihĩria na twakũinamĩrĩra nĩ twiga nĩ wagĩrĩire we wa gũtĩo na we wa kwĩnyihĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho amen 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 rataũkwo wega mũno Bishop nĩ ndona nĩ mũranyita tunakuelewa sana Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega nĩ wega nĩ tondũ wa kũmenya twĩ hamwe mũno na nĩ mũrataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga na he hĩndĩ Paulo akinyire akiuga niĩ ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho na ũhoro ũcio wa gũikia ngundi ũririkane ndũikagia ngundi ahũre njogu cia gĩthaka aikagia ngundi ahũre mũndũ tondũ mũndũ no ũngĩkĩhũrwo na ngundi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi Ngai atũteithie na atũtharĩre ciana citũ cianake na cia airĩtu Ngai amũtharĩre ciana cianyu Ngai amũtharĩre atumia anyu na Ngai amũtharĩre atumia na athuri na anake na airĩtu arĩa Ngai witũ endete matigũtorio nĩ mbara ĩno na arĩa Ngai witũ ethurĩire matitorio nĩ mbara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na magongona mothe maharĩrĩirio mweri ũyũ na nginya mweri wa kenda mweri 15 mothe nĩ twamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno magongona mothe maharĩrĩirio bũrũri ũyũ na tondũ magongona maya nĩ mathiaga makaingĩra nginya mathibitarĩ-inĩ ũgakoraga gatagatĩ-inĩ ga atumia 10 atatũ nĩ makuithia mwana na ciana 2 nĩ ciora ũgakoraga ciana 5 nĩcio ciinũka mũciĩ na ciora ciĩnyima Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũkũingĩra nginya labor ward-inĩ na tũhoere atumia acio marohoka na atumia arĩa aritũ tuge gũtirĩ mũtumia ũkũhuna na gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana gwake mũciĩ mathibitarĩ-inĩ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ mweri ũyũ nginya mweri wa kenda kuma mweri 15 nĩ gũkorwo kũharĩrĩirio maũndũ maritũ mũno Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũthara Ngai witũ arotũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe na Ngai witũ arohotanĩra andũ ake tũgũthiĩ na ihoya rĩrĩ ugu tuthiĩ narĩo na mbere o nginya mweri wa kenda harĩa Ngai witũ ekwenda atũkinyie nigetha Ngai witũ ahotanĩre bũrũri ũyũ na Ngai witũ eke maũndũ manene na ndĩretĩkia Ngai nĩ ekũgitĩra ciana citũ Ngai nĩ ekũgitĩra ciana cianyu nĩ ekũgitĩra athuri anyu na atumia anyu na arĩa mũciaranĩirwo nao Ngai nĩ ekũmagitĩra na matikũra na arĩa morĩte mathaa 28 matathirĩte macoke kwao mĩciĩ Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na mambĩrĩrie gwethwo igũrũ rĩa thane marekio kũrĩa marĩ tondũ thĩ ĩno ndĩkũnyita andũ a Ngai mĩgwate hĩndĩ ĩngĩ na nĩ tũkũgĩa na ũira gatagatĩ-inĩ ka rĩu gũthiĩ na mbere atĩ nĩ kũrĩ andũ marorĩte na nĩ monekete na nĩ macokete kwao mĩciĩ ti kwĩgũmĩra kũnene no kuga tu igũrũ rĩgatũ back na Ngai akoima kiugo kĩa andũ ake thutha nĩ tondũ ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai moigaga na tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ mũtugi na Ngai ũrĩa twendete nĩ mũheani na nĩ mũigua tha nĩ njũĩ nĩ ekwĩtũiguĩrĩra tha na ũrĩa twĩrirĩirie Ngai nĩ ũreketu
ni ureke tu mwathani tume migwata-ini no twananyitwo ni twarega kunyitwo migwata hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai murathime muno na mwike wega na ni ndimwendete muno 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 ni tondu wa Ngai na ni ndimuhoyagira na inyuĩ muhoyagire na tukanyitirira wira uyu wa Ngai tondu wira uyu heanitwo ni Ngai na ni wira ukoretwo wi muritu no ni wira muhuthu wi thiini wa roho-ini wa Ngai tondu ni we uguguthomithia na ni we ugugutara na ni we ugukuruta nigetha warie na ugi uria Ngai arenda. Ngai anirira Ngai atwira twanirira ni tukwanirira atwira twarie na meheho ni tukwaria na meheho atwira tutikarie twarie na ciiko ta mundu gwitwo Sekaria tutaongea tu na mikono bora ujumbe ufike na fatani andu maigue na manyite njira iria Ngai witu ekuhuthira ya kwaria na ithui ni tukumiathikira muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Githe Sekaria nderirwe kwaria na moko akararitie Jibiraeli nake muraika ucio magianaga na Sekaria akimwira nie Jibiraeli uri urugamaga mbere ya Jehova uri urugamaga hari Ngai uguo tiga kungararia Sekaria na nie tutikugiana nawe na ndukwaria nginya riria Johana agaciarwo. So uguo Ngai ndumiriri kwenda tukinyie uhoro na no tukuhuthira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai amurathime na mwike maundu mega na mutoranirie maundu-ini mothe ndamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni tondu wa unyitaniri wanyu utuko wa muthenya wa muthe ndamuhitha wega-ini wa Ngai na ndamutigithukania na mbara ciothe na uru wothe wa ndaimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Wega no tugi wa Ngai urokorwo ri iguru rianyu kiugo kia Ngai kiromutongoria muthenya no tuku wega wa Ngai uromuigana ndamwitiria security njega iria yumaga guoko-ini kwa Ngai uria mutura muoyo ona riria mugukoma na ria kwao ni muthenya meguthie mawira-ini mao Ngai akorwo ari hamwe na inyui iguru ria maundu mothe na ni thengio ni tondu wa Ngai kuguria kigongona tutareciritie uhoro wakio kia andu kura o uguo na andu makonaga tari undu wa kawaida no ti undu wa kawaida ni kigongona kina mirimirumu muno na ni kinyitite bururi migwate no andu matitaukagwo na andu matimenyaga no turi toro athinjiri Ngai ahunjia turi atoro o tukihunjiria andu uhoro wa prosperity utabarikiwa na Land Rover kesho utabarikiwa na nyumba kubwa kesho utabarikiwa watoto wako watasoma na wataenda ng'ambo. Ni wangapi wanataka kwenda ng'ambo? Ni wakati no tutirahithuriria andu hitho iria ihithitwo ni Saitani. Ngai toro tuteithia na twike maundu mega na Ngai witu atutoranirie maundu-ini mothe. Kurathimwo ni kwega kugia na indo ni kwega no kugia na kiugo kia Ngai ni kwega muno makiria tondu nikio gitathiraga no indo ici ingi ciothe turathagirwo ni ithiraga no kiugo kia Ngai tungirathirwo nakio gutiri hindi githiraga ona kana gigacenjia ona kana gikagaruruka. Njitagwo Bishop John Githire twi programu-ini ya mahoya ma hwaini channel-ini yakwa ya YouTube na Facebook. Ngai amurathime muno na mwike wega na muthie na mbere na kunyitirira wira uyu no ria Roho wa Ngai eguguteithia. Rekei tutigakorwo turi woro-ini o kawaida na tutigakorwo woro eno ri igikorwo tumitwo ho ni ndaimono ukio twirio ria kurerwo no ria kurekwo korwo utumitwo ho ni Ngai witu uri uturaga muoyo ndugakorwo tumitwo ho ni Saitani ukorwo wi hau na uge wa Ngai ukorwo wi hau no thamaki wa Ngai uri utacenjagia no uri utagarurukaga no korwo wi hau nigetha urutwo no urutike no rutane kiugo kia Ngai kiria kiheanagirwo iguru no nduri heanirwo iguru ni Ngai witu nduthiraga no ndugakorwo wi hau wi mutego wa gutega andu aya mokire aya macokaniriirio ni Ngai nigetha maigue mugambo wa Ngai. Nawe wi hau woro-ini ndugetikire gutegwo ni muratona uriku ndugetikire kuhenererio ni mundu ati tondu muri woro-ini imwe. Rugama na maguru maku tua matua maku umenye urokire hau ti nigetha uthondeke ndugu nene nigetha uthondeke ndugu na Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega na ni wega ni tondu ni gwakinya githaa gia thaa 3 na Ngai amuturie na mwike maundu mega matha na mutwarane na Ngai witu na muikaranie na Ngai witu na mumagaranagie na Ngai witu tondu ihingwo ni mundu na ndwihingwo ni kindu. Rekei tuge wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na iko ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV online na nĩ Ngai witũ twĩtĩkĩrĩtie gũkorwo twĩho
njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church na tũtungataga hamwe na mũtumia wakwa Reverend Rachel Wangarĩ na nĩ mũgakorwo nake rũciũ kĩroko mũgũnda-inĩ wa Eden mena Pastor Jane Waigũrũ okorwo gũticenjetie na akorwo gũtigarũrũkĩte kuma gĩthaa gĩa thaa 10 nĩguo tabarĩra ya mũgũnda wa Eden ĩkambĩrĩria no kuma thaa 9 nginya thinacara mũgakorwo na Reverend Rachel kuma thaa 9 magatwara no ũguo Reverend Jane Pastor Jane ingĩre thaa 10 matwarane ũguo nginya gĩthaa gĩa thinacara gĩthaa gĩa thaa 9 gĩkoragwo kĩrĩ gĩthaa gĩa gũthaitha Ngai kũhoya Ngai na Ngai witũ no mwĩhokeku nĩ mũkanyitanĩra nao Reverend Rachel Wangarĩ na mũnyitanĩre na Pastor Jane Waigũrũ rũciũ rũcinĩ reke tuge nĩ kuma thaa 9 Pastor Jane ingĩrĩre thaa 10 marĩkĩrĩrie thinacara makĩrutana ũhoro wa mũgũnda wa Edeni niĩ na niĩ tũgakorwo nawe rũciũ hwaĩ-inĩ kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 na kũngĩcenjia kaũndũ ndũkanaigue wĩna thĩna tondũ ndũyũ na ithuĩ nĩ tũtũmagwo kerwo mbogũthũke handũ hana wambe ũthiĩ waga kũhithwo nĩ Ngai na ruo ona nĩ akwĩraga ta guthũka handũ hana ũthiĩ wĩke ũndũ mũna no ũgũkie Ngai akorwo njĩra guthũka handũ hana na niĩ ndikararagia Ngai so ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega kũngĩhotekeka na kwage gũcenjia ũndũ nĩ tũkanyitanĩra nawe hwaĩ-inĩ gĩthaa gĩa kuma thaa 1:30 nginya gĩthaa gĩa thaa 3 ũngĩenda kwaranĩria na niĩ namba yakwa ya thimũ nĩyo 0722 470 544 kana 0720443464 na andũ arĩa ndĩ nao please arĩa tũbangĩte nao arĩa ndĩ na appointment nao ya ndarĩkia kuma mĩtambo-inĩ mabũrũri ma nanja ndĩ na 3 na bũrũri wa Kenya ndĩ na ndarĩkia program ũgetĩkĩra tũgũkũhe karũgano gaku na njĩra nguhĩ ũririkane hena mũndũ ũngĩ na ũngĩ ũkũnjarĩria na thimũ ĩno na ũririkane atĩrĩrĩ nĩ ũtukũ gũkũ na no tũgũgĩkoma na thaa 9 no tũrabatarania ningĩ gũkorwo tũrĩ ha ũguo mũgacayanagĩra mũkanjaĩra ngamũcaĩra na tũgacaĩra andũ arĩa angĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtũrie wega-inĩ wa Ngai ũngĩenda gũsupport wĩra ũyũ wa Ngai ndũrĩ mũgirĩrĩrie na njĩra o yothe ũngĩenda kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 njigua andũ aingĩ makĩũria rĩu nĩwe tũthikagĩrĩria na nĩ tũkũigua na nĩ tũrathimaga ũtũrathimaga mũno Bishop ũtũrathimaga mũno Reverend Rachel tiga gũtuĩka mũrĩa ng'ũrũ gũtinda ũkĩũrio kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 kũrĩa ũrathimagĩrwo ruta kuo namba ya thimũ nĩ 0722 470 544 no horo cio wa giving nĩ tũkũmũruta na nĩ tũkũmũthomithia na 0720 4434 64 pay bill number nĩ 41981 na ũtana nĩ mĩtũkĩ mũndũ wa kũheana ndatindaga akĩũria no mũndũ ũtarenda harĩ ũmwe watũgĩire mũno wa haha Mũrang'a ena 3,000 ndarĩ mũndũ ateraga ndĩrenda rĩu gũthiĩ gũkĩruta haha gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩa kwa Reverend Rachel na Bishop John Gĩthirĩ kĩa 3,000 agĩthiĩ kanitha kwao kũrĩa athomaga akĩũrio nĩ athurika wĩ mũkĩgu ũrathiĩ kũruta kanitha kũu nĩkuo athomaga eho na akuaga na matatũ haha Gĩthũrai 45 no Gĩthũrai 44 nĩho akuaga na matatũ no gũkĩrĩ maũndũ marĩa macokire ĩka ũndũ ũkirĩte ĩka ũndũ ũtekwaria wĩke ũndũ na ngoro theru nĩ tondũ ũreka ũgocithie Ngai na ũreka ũteithie Ngai ũrĩa wagwĩtire na Ngai ũrĩa wagũthurire na agĩkwamũra tondũ Ngai nĩwe ũkwĩhokeire muoyo ũcio nĩwe ũkwĩhokeire indo icio wenda kũhurunja wenda kũruta wenda kũhanda gũtirĩ mũndũ gũkũria no Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwega rekei tũhoe na arĩa mangĩenda kũhonoka muge thutha wakwa Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra njĩra ciaku ma gũikara kiugo-inĩ gĩaku nĩ ndahera mehia na mawaganu makwa njohera nĩ tondũ wĩ Ngai ũtukũ ũmũthĩ nĩ ndahonoka na ndoimbũra ndoiga Jesũ nĩ mwathani Ngai ndahitha ndungata ici cianake na airĩtu na athuri na atumia aya mahonoka ndetĩkia atĩrĩrĩ mwathani roho waku mũtheru nĩ ekũmaruta na nĩ ekũmathomithia na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho Ngai amũrathime na mwĩke wega tũhe rwĩmbo rwa kuuma nĩ tũkugĩte kĩrathimo bye and God bless you and good night na arĩa kwa gũkĩrĩ mũthenya mũkĩrute wĩra na hinya na mwĩtĩkie Ngai God bless you. Mumenye, uko de kwena
tondu saitani niendete nikugarura ngoro huthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu umuthaitha muoe nama muhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu Oiyũrwo nĩ tha na maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene utomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ